Hĩndĩ ya mũcemanio na anyiti itemi a honge itiganĩte iria iteithagĩrĩria gũkinyanĩria motungata ma maĩ kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga, kambuni ya ũtambia wa maĩ matheru ya KIRIWASCO rĩu nĩ ĩcenjetie kuma kũrĩ kambuni kĩũmbe nginyagia kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kauntĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Fantasma augĩte atĩ matacũkĩtie ikinya rĩrĩ ĩta njĩra ya gũthingata watho ũrĩa wahetũkirio mwaka-inĩ wa 2016. And through the regulations of water service provision 2021, kambuni nĩ ciĩrĩtwo cicenjie their ownership format from limited by guarantee to limited by shareholding, harĩa shareholding ĩgũkorwo ĩũnĩtwo nĩ the government of Kirinyaga. Augĩte atĩ kũrũmĩrĩra njĩra ĩno nĩ ũndũ ũrĩa ũkũhotithia kambuni ĩno gũthiĩ na mbere na kũheana ũtungata wa maĩ matheru kũrĩ aikari a kauntĩ ĩno, kuona atĩ ũguo nĩguo mathĩtwo nĩ watho. And as directed by Her Excellency the Governor that the company is required to comply with the law, nĩkĩo tuoete ikinya rĩrĩ na tũkauga ithuĩ ta kambuni, board of directors, management and in collaboration with the office of the CC in charge of water, nĩtugĩte we are ready to comply with the law and to be a company rungu rwa county government ya Kirinyaga. Abithaa mũnene ministry-inĩ ya maĩ kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga Peter Mũrĩmi akĩranĩra atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia thirikari ya kauntĩ gũkorwo ĩkĩrora mahũthĩro thĩinĩ wa ũtambia wa ũtungata kũrĩ mũikari wa kauntĩ ĩno ya Kirinyaga. Ownership nĩyo yathi gwĩ county government nĩ hanya invest in terms of the infrastructure, nĩ tũravota kuona the value ya this infrastructure, na tena ũndũ wa bata nĩ moi water nĩ devolved. Out of that, Kirinyaga county nĩ gũkorwo make sure andũ ma Kirinyaga nĩ mona maĩ maiganu na ningĩ maĩ ma kũigana kũbũtĩkĩra rũhonge rwitũ rwa KIRIWASCO. Na kuona atĩ kambuni ya KIRIWASCO ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtambia maĩ matheru kũhetũkĩra tabarĩra ya maĩ ya kĩrũgũ ya Kutus, thirikari ya kauntĩ ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩria nĩguo maĩ makinyĩre aikari. Nagetha thirikari ĩkĩhota gwĩka miradi teno twĩnayo, tũrona the bulk water, the sewerage system iria tũtaraĩ nacio, kambuni ndĩngĩhota gwĩka ĩrĩ iki, tũhota kũhũthĩra county government ĩgoka ĩgatũcarĩria donors maũndũ ta macio. Koguo nĩ thirikari ĩrageria kũ enhance operations na service delivery to Ajiko. Kambuni nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere na gũcenjia ũrũgamĩrĩri wacio thutha wa mbunge ya seneti gũkorwo ĩgĩciatha ikorwo ikĩrũmĩrĩra watho ũrĩa wahetũkirio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.